Thina uria tukoretwo twina guo wa dola ya bururi wa America ni uthiite na mbere na gukorwo riu ukinyiha thutha wa President William Ruto kuingirira uhoro ucio na gukirikana ati ni kwiritwo kurekererio dola. Kurerikana thikũ ithirĩte nĩ gũkoretwo gũkĩaga dola na ĩgakorwo yambatĩrĩte na rĩti nene mũno, no gũgĩkinya tarĩki 22 mweri wa gatatũ, President nĩ akorirwo akĩũria andũ arĩa makoretwo makĩhitha dola mahithũrie dola icio. Nĩ ndakora ũhoro wĩgiĩ dola ũrĩa ĩragĩte na goro nginya kũrĩa gwa CBK, kũrerikanaga rĩu nĩ ĩgũthiĩ ĩgwĩte na rĩti nene. Nĩ ũgũcikora hau karatathi-inĩ kau ka mbere tambũrũkĩtio hau. Nayo kambuni ya Rafael Tuju ũrerikana rĩu ndarĩ kambuni nĩ tondũ wathire kwĩrĩkanaga akombire wa ciringi birioni 2.2. Page 1 kũrĩa gwa ũcenjania wa mbeca mũthikĩrĩria, dola ya America yo ndakorwo ndagweta ni ciringi 135 na thendi 4, sterling pound ciringi 138 na thendi 5, euro ciringi 149 na thendi 2. Noguo nĩguo ũcenjania wa mbeca ũikarĩte.